Nĩ ngatho mũrori wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Na ũkĩririkane nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya kuma wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano o wa kiumia, kwambĩrĩria thaa 5 nginyagia thaa 7. Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo gĩa CBC na harĩa tũkinyĩte na matacũkia marĩa thirikari ĩragĩthiĩ na mbere na gũtacũkia. Twĩna anyiti itemi thĩinĩ wa sector citiganĩte thĩinĩ wa studio, na nginya tũrĩ na mwena wa thirikari. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Francis Ngũnjiri ũrĩa ũkiumĩte kũrĩa KICD. No mbere ndaya, twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na Gĩkunga, nĩgetha tũkĩigue uge wa mũikari wa Kiambu. Gĩkunga, andũ marauga atĩa? Gũkinyĩria rĩu nĩ atĩ aciari aingĩ oro ũndũ ũmwe na arutwo arĩa marĩ grade 9 matirĩ marakorwo magĩtaũkĩrwo wega subject kana mathomo marĩa mũrutwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthoma nĩguo gũcagũra cukuru ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ wona akinyia senior high kana kũrĩa egũthiĩ gũthomera grade 10. Na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte aciari aingĩ mũno rĩu gũkorwo matukanĩirwo. Kwa mũhiano, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ mũratarĩrio ũrĩa ciana igathura thukuru gwa gũthiĩ grade 10, kana harĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkagerera na subject ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo athiĩ grade 10? Ha marĩtwa njĩtagwo Njambi, na tũtirĩ tũrataũkĩrwo nĩ ũhoro wa grade 10. Ona tũreyũria ciũria, twathiĩ cukuru tuoria arimũ arĩa marũgamĩrĩire, makaiga tweterere uge wa thirikari. Koguo tũrĩ andũ atukanĩre, tondũ ona tũtiramenya ciana citũ tũgũciĩra atĩa, tondũ nacio no maratũria mũndũ egũthiĩ grade 10 kũ, agathura cukuru ĩrĩkũ, mageka atĩa, na ciũria icio ciothe tũtirĩ tũrona anja. Nginyagia rĩu ministry ndĩrĩ ĩraheana mwerekera mũrũmu kana ĩgatarĩria wega, na nĩkĩo tũnyitanĩire na mũrũgamĩrĩri wa arutani gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ta njĩra atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩtarĩirie wega ũrĩa gĩthomo kĩa grade 10 gĩgũthomwo? Reke njĩtagwo Michael Ndung'u Muna, na ndĩkĩrĩ mwandĩki wa kĩama kĩa arutani gĩa Kenya National Union of Teachers, rũhonge rwa Kiambu no West, na ngakorwo ndĩmarũgamĩrĩire thĩinĩ wa Central Region ta National Executive Council member. Njuge ha ũhoro wa aciari kũmenya ũhoro wa kũrĩa ciana igũthiĩ, na nĩyo tũreta placement, kũrĩa mwana agĩrĩire gũthiĩ nĩ ũndũ wa kũringana na ũhoti wake na kũringana na iheo iria ahetwo nĩ Ngai. Ũndũ ũcio ndũrĩ ũraguũkĩra aciari aingĩ, ona ciana nyingĩ itirĩ iramenya atĩ gĩthomo nĩ gĩcenjetie. Reke njuge thirikari no ndĩrona nĩ ĩrageria gũgĩaka irathi na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, no no kũrĩ maũndũ tũrona nĩ matigarĩte ta mathomo metagwo creative arts, mathomo ma music, art na maũndũ mau mangĩ. Nĩ tũrona kũrĩ ona ũtingiaru haha na harĩa, tondũ tũtirona ta kwĩna arimũ a kũigana a kũhota gũthomithia mathomo macio kũringana na ũrĩa gĩthomo kana syllabus rĩu ĩhana. Ũguo nĩ harĩ na ũndũ wagĩrĩire gwĩkwo, na nĩgetha gũkorwo atĩ gũtirĩ mwana ũkũrĩrwo kũringana na ũhoti wake, kũringana na kĩheo kĩrĩa ahetwo kana nĩkĩo talent, nĩ arĩkoragwo ena mũndũ wa kũhota kũmũteithĩrĩria gũthoma kĩu Ngai amũhete. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũrĩa mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arutani gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu agĩtũtarĩria megiĩ ũrĩa kĩrathi kĩa grade 10 gĩgũkorwo gĩgĩkinyũkithio makinya, nĩguo arutwo arĩa othe me grade 9 mataũkĩrwo kũrĩa megũkorwo makĩhota gũthiĩ thukuru, kana ũrĩa megũcagũra thukuru ĩrĩa ũmwe egũthomera. Na ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ Gĩkunga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩ twakĩigua mawoni ma mũingĩ wa Kiambu ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ. Na ũkĩririkane tu kũrĩ na mathenya maingĩ mũno makĩria, no thirikari nĩ ĩkĩranĩire atĩ nĩ megũkorwo magĩkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ gĩothe. Ũkĩririkane grade ya 10 magakorwo makĩambĩrĩria mwaka ũkĩte, mweri wa 10 na 11 mwaka ũyũ, nĩguo arutwo othe megũkorwo magĩkwo kĩndũ kĩragĩtwo assessment, kana gũkĩrorwo kana nĩ makinyanĩirie ikĩro. Na ngĩcoka kũrĩ we Ngũnjiri, ũhoro wĩgiĩ tũgĩthiĩ grade ya 10 mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte, no wega ũtũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩrorwo, tondũ ndĩrona mwana nĩ 20% ũhoro wĩgiĩ KPSEA, 20% grade ya 7 na 9, na ningĩ 60% akorwo agĩthũrimwo arĩ wothe. Tũtarĩrie hau. Nĩ wega mũno, Bwana Joseph, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Assessment nĩ njega mũno, tondũ nĩ ĩteithagia mũno kũmenya harĩa mwana akinyĩte na ũhoti wake. Nĩ njĩra njĩtĩkĩrĩku. ona mabũrũri mangĩ ma na nja na maingĩ maingĩ, njĩra ĩmwe ya kũmenya harĩa mwana ũcio akinyĩte. Na rĩu ona itanamba kũgweta kĩrĩa assessment ĩno ya thikũ ĩno ya CBC, ndĩrahutia tu o kuoya karamu na karatathi na kũihũria. Ĩna maũndũ maingĩ ngũrani ngũrani maraturanĩrwo hamwe nĩgetha mahote kuga ũcio nĩguo ũhoti wa mwana ũcio. Rĩu thĩinĩ wa mwana nĩ ahotete kũingĩra kũrĩa harĩ kĩgeranio kĩrĩa mageka gĩtwo KJSEA, Kenya Junior Secondary, Kenya Junior School Education Assessment. Rĩu kĩgeranio kĩu nĩ gĩgakorwo kĩrĩ ta gũturanĩrwo kwa tũgeranio ngũrani ngũrani makorwo tũmahĩtũkĩire, na karĩa ke harĩa mũico kareka nako karĩ ho na ũritũ wako. Ici ingĩ ci haha, reke tuge rĩu 60% kana gĩcunjĩ 6 harĩ 10 igakorwo ikiumana na kĩgeranio kĩu mageka gĩtagwo kĩa junior school education Kĩretwo assessment. Summative evaluation. Yes, thank you mũno. Ĩkaheanwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenya National Examination Council. Rĩu acoke hau harĩ kĩgeranio kĩngĩ makoretwo magĩka na gũkũ ngurumo ũguo, grade 7, grade 8. Muoroto nĩ atĩ nĩ tũkacioa nacio tuturanĩre hamwe tũcioe. Discussion ĩkĩrĩ ho tondũ harĩ twana twakĩhotire gũkorwo hihi tũtarĩ na tũtekire kana twahingĩrĩirio nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani ngũrani, but muoroto witũ warĩ atĩ icio ciothe nĩ igaturanĩrwo nacio itũnengere percentage ĩngĩ ĩratuanĩrwo ĩkatũnengera 40%. Rĩu icio ciothe nĩcio ikahũthĩrwo ciĩ hamwe nĩgetha rĩu tũhote kuga as far as academic performance yake ĩtariĩ ta ũũ, nayo nĩ ĩgatuĩka ĩmwe ya iria igateithia gũ translate. Ndikane ndagũcokeria. Nĩ wacokia kĩũria wega. Samuel, ona ũngĩrora wega nginyagia gwĩkwo assessment ĩyo, kwĩna aciari aingĩ mũno makĩria, na nĩngũiguĩte Wanjohi akiuga matarĩ na ũmenyo mwega wa ciana kana gũtara ciana ũrĩa cigũkorwo cigĩcagũra career path. Ĩĩ, tondũ aingĩ no maremwo nĩ kũma-guide tondũ matiũĩ. I would wish the Ministry of Education no ũgĩe na njĩra cia gũthomithia aciari kana public nĩgetha o ũrĩa wonaga andũ magĩthomithio maybe hĩndĩ ya gĩthurano gĩakinya rĩ, the civic education, ona aciari rĩu, tondũ they are key stakeholders thĩinĩ wa CBE, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo in the media kana thirikari igĩe na forums cia kũ educate aciari nĩgetha mamere this is expectation. Number two, mũciari tondũ ndaramenyerete ũndũ wa kũmenya atĩ kũrora mwana wakwa nĩ gifted in what line, in what area rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwanjia kwĩrwo rĩu the education has changed, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na discussion ya mwana waku, tondũ nguga the spirit and the letter of CBE and CBC was very good tondũ nĩ yarĩ na part ya mũciari, no nĩ tũthiĩte rĩu tũka concentrate na maũndũ mangĩ, mũciari akorwo ndararĩrio. Koguo nĩ tũkũbatara as stakeholders tũgĩe na ithuĩ forums, tondũ I have, not just the government, ona ndĩ na responsibility tondũ nĩ ngĩaga na forums cia aciari, ndagĩa nao rĩ, nga ma educate, na no nyende kwarĩria all the principals, all the directors of schools and all the head teachers. Ona ithuĩ no tũteithĩrĩrie thirikari, we have a role to play, tondũ nĩ tũkũhota gũtarĩria aciari aitũ. Like me, I've organized that forum next week with all my parents nigetha moke twĩte mũtaaramu oke amatarĩrie atĩrĩrĩ, mũgũteithia ciana cianyu atĩa igĩ transition kuma junior school to senior school, nigetha twamarĩria tene tũgĩe na rĩu time ya mũciari gũkorwo akĩ-engage-ana na mwana wake, nigetha harĩa hagakinya mwana nĩ anjia gwĩka choice rĩ, areka choice, mũciari nĩ ekũmũ-support mwana, nĩ aremenya, na mwarimũ thĩinĩ wa kĩrathi rĩ, nĩ arahe mwana support towards that line mwana arageria kũgeria, arenda gwĩka na kĩrĩa akenda gũtuĩka. Koguo njuge ithuothe twĩna responsibility, na tũngĩgĩa na combined effort and a deliberate effort nĩ gũtũteithia mũno. But at the same time, o njoke o harĩa ngugĩte, nĩ tũrabatara resources, tondũ the CBE is totally different na 844. Bwana Njohi ekũgwetete akoiga atĩrĩrĩ, ciana iria ithomaga na ikarĩkia form 4 in the 844 rĩ, aingĩ mathiĩte nduthi-inĩ, magathiĩ kũrĩa kũngĩ, tondũ tũraproducaga andũ aingĩ, andũ mena a lot of theory and they have no competence of doing anything. It is a challenge ithuĩ andĩkani. Wonaga mũndũ nĩ graduate no oka ndangĩhota kũgĩa na performance. And I know ona studio ta ĩno nĩ muonete mũndũ aroka na degree ya journalism, no wamũnengera ũndũ ndangĩhota gwĩka because we are lacking the competence. Nĩgetha tũhote gwĩkĩra competence ĩyo, na nĩyo gap ĩrĩa CBE yokire kũhinga kana kweheria nĩgetha andũ mahote gwĩka maũndũ rĩ, but we need to provide them. And I want to challenge my brother and the rest of the government, and especially in public sector. Tondũ tukiwa private rĩ, we are a small sector supporting the government, tondũ ndĩngĩhota gũkinyĩra ciana ciothe. We are trying our best in private sector. And I'm saying that tondũ ndĩ thĩinĩ wa leadership ya Private Schools Association. But in the public, mwana ũcio ũtarĩ waingĩra laboratory rĩ, na tũrenda achoose thaa ici kĩrĩa arenda gũgatuĩka rĩ, mwana ũcio ũtarĩ ũrona tools cia workshop, na mwana ũcio nĩ arenda kũ prepare rĩ, again we are falling short. Koguo I want to say the thirikari nĩ ĩna an upper hand na ĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta nĩgetha tũhote gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ ho. Remember what Ngũnjiri said, mambĩte kũgĩa na vision ya CBE na makona product ĩrĩa makenda, but we have now the journey to produce kĩrĩa tuona, because there is one thing, bundi agĩaka nĩ ĩkoragwo na plan, nĩ acoraga nyũmba, no nĩgetha nyũmba ĩyo ĩkinyanĩre o iratathi-inĩ rĩ, there is always the journey towards that. Na nĩkĩo ona nyũmba ĩyo nĩ ĩmomokaga angĩaga gwĩka the right measure ya gwaka according to the plan. Koguo twĩna a very good product, and I'm so passionate with the CBE to see the end result, but we have a journey to walk towards that. And nĩho tũra challenge the government and all the stakeholders. Tũngĩkora twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tũgateithia ciana citũ, tũteithie aciari, tũteithie bũrũri ũyũ, tondũ niĩ kugĩte ũhoro wa the values we are building these children, ciana cikore one of it nĩ- arĩa kugĩte nĩ ethicals rĩ, mwana ũcio nĩ ekwanjia kuona bũrũri wao, nĩ ekwanjia kwenda the bũrũri, ndangĩũkĩra anjia gũcina bũrũri wake. You see, some of these developed countries, people do demonstrations, but they don't burn their countries because they are patriotic. Mũndũ ũcio nĩ ekwĩa views ciake na grievances, no nĩ aramenya atĩrĩrĩ, nda destroy rĩ, I'm destroying my own economy and I'll be affected. Koguo maũndũ macio nĩmo CBE yokaga gwĩka, and I wish the government can take a minute and be serious with this curriculum. Wanjohi, ndĩrona ũkĩrora wega, mwaka ũkĩte makĩingĩra thĩinĩ wa grade ya 10. Kũringana na ritho rĩaku, nĩ ũrona ta thirikari ĩharĩirie wega ũhoro wĩgiĩ, no ũririkane nĩ makĩranĩire ũhoro wĩgiĩ arimũ, nĩ ũndũ wa kuongerera namba ya arimũ, kuongerera namba ya arimũ arĩa megũkorwo me interns? Nĩ ũrona ta ĩharĩirie wega itanacoka kwĩ Ngũnjiri? Nĩ thengio mũno, Joseph, na njuge atĩ tũrĩa ndĩrona nginya eroreri magĩtwarĩria harĩ social media nĩ makenete. No njuge marĩa mothe tũreka, mwana nĩwe wĩ mbere. Na itanacokia kĩũria gĩaku, no nyende gwĩkĩra hinya maũndũ magwetwo nĩ my two brothers, ũhoro wa thirikari kuoya maũndũ ma gĩthomo seriously. Nĩ tũĩ twenda ũgitĩri mũnene thĩinĩ wa bũrũri witũ, gĩthomo no nginya kĩgacĩre. Twenda nginya siasa njega, gĩthomo no nginya kĩgacĩre. Twenda, reke tuge, maũndũ mothe, gĩthomo nĩkĩo kĩmatwarithagia na mbere. Na nĩ ũndũ wa ũguo, ihoya rĩrĩa ndingĩamba gũikia nĩ atĩ reke ithuothe, kuma atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa public na arĩa marĩ thĩinĩ wa private, tũtuĩke patriotic, arĩa mangĩhota kũ dictate ũrĩa resources cigũthiĩ na mbere. Reke mathukuru maitũ matuĩke well equipped harĩ maũndũ mothe, especially ngwamba kuga haha, reke although they in the private sector, nyambe njuge nĩ tũkorwo na ihoru rĩrĩa tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa some of the public schools. Ũkona nĩ itiganĩirio. Ũkona nginya mbica imwe irarehwo ciana na nĩ hingo ya CBC cirathomera kũndũ mĩtĩ-inĩ gũtarĩ gũtarĩ nginya mabati. Na bũrũri ũcio ũmenye nĩ witũ, bũrũri witũ ti Nairobi. Twathiĩ nginya Baringo, twathiĩ nginya na gũkũ gwĩtagwo Tana River, guothe nĩ gwitũ. Koguo handũ ha kũhũthĩra mbeca nyingĩ, na haha ndirenda gũ challenge an individual, tũkahũthĩra mbeca nyingĩ harĩ maũndũ ma politics, especially cia 27, tũgate mbica ĩrĩa nene ya kĩrĩa kĩgatũteithia rũciũ. Tondũ nĩ tũĩ atongoria aitũ nĩo ngũmera, ona arĩa atongoria marĩ mbere, aingĩ nĩ mahurũkire. Na kĩrĩa matũtigĩire nĩkĩo rĩu tũrona. Koguo rĩ, reke tũ invest nĩ ũndũ wa ciana citũ na bũrũri witũ, na tuone maũndũ marĩa magekĩka wega. Rĩu ngĩrora ũhoro wa mwaka ũkĩte, nĩ ndĩrona hena a solution njega ĩraingĩra. Ta rĩu kwa mũciĩ wa Nairobi ũmũthĩ, kana tuge Nairobi region, nĩ mambĩrĩirie kũ assess mathukuru mone marĩa mena kwĩharĩrĩria kũiganu nĩ ũndũ wa grade 10. Na nona rĩu no ikinya rĩega. No waria nginya ũhoro wa staffing. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. No ũngĩririkana harĩ ũmwe witũ kugĩte atĩrĩrĩ, itanaingĩra tondũ nĩ ngũmũthikagĩrĩria. He irathi ciakĩtwo hingo ya the late Magoha nĩguo? Ciĩtagwo cia CBC classes. Cirĩ o kuo in some of our current secondary schools. Na rĩu ũmenye thukuru icio kĩrĩa gĩatũmaga twende ciana cia CBC cithiĩ kuo rĩ, nĩ kwarĩ na arutani, nĩ kwarĩ na facilities and so on and so forth. Koguo rĩrĩa tũrathiĩ grade 10, nĩ ndĩrona thukuru nyingĩ iria cikoya ciana citũ nĩ igakorwo ciĩna staff. Number 2, nĩ cigakorwo ciĩna facilities. Rĩu kĩrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, staff no makorwo mekuo. Ta rĩu no ũkore mũndũ nĩ ndereba. Na ndereba ũyũ rĩ, atwaraga gakari kanini. Ũheo rori haha, ũkũmĩtwara atĩa? Arutani acio mabatiĩ kwambĩrĩra oro rĩu gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo retooling. Nĩgetha makĩamũkĩra ciana ici, maciamũkĩre moĩ CBC ĩthiaga atĩa. Tondũ CBC na 844 itihanaine oro na hanini. Actually, cikoragwo cithiĩte ũguo. Tondũ ĩno tũrona nĩ ũhoro wa competencies, no ĩrĩa yarĩ maũndũ ma theory. No mũhaka thirikari ĩharĩrie na maũndũ macio. Ndiĩ kana ona atĩrĩrĩ, ona gũkorwo twĩna arutani, no maremwo nĩ kũruta wĩra. Ta rĩu ndaneka mwarimũ interview, mwarimũ ũcio nĩ qualified na ũkona ena wendo mũno wa gũthomithia, no wathiĩ practically ũkamwĩra reke tũthiĩ nyone ũrĩa ũgũthomithia practically, ũkona ndarahota, arathomithia o ũrĩa 844 yathomithagio. Koguo rĩ, ngauga retooling ĩtige gũtuĩka atĩ ya wiki ĩmwe, arutani aya makaheo enough retooling. Alafu ona maheo retooling, kũgĩe na follow up, nyamũ ici ikorwo cirĩ online, tondũ arutani mena thimũ, mwarimũ nĩ agũthiĩ, nĩ magũthoma, nĩ megũthoma oro rĩu. Twambĩrĩrie o toguo waigua one of our stakeholders wĩ studio iga rĩ, tuge atĩ reke tũtige kũhana mũndũ ũrĩa wĩtagwo Mũgĩkũyũ ũrĩa ũhanyũkaga riũa rĩrathiĩ na harĩa. Ũndũ ũngĩ, hena issue na ndiũĩ kana nĩ tũkũmĩarĩrĩirie, ĩra affect junior school nginya ũmũthĩ, ũhoro wa material, the textbooks. Ũngĩrora textbook, KICD nĩ ĩgeretie mũno na ngamĩhe pongezi nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ maprotectĩte mathukuru mũno matikaheo mabuku fake, tondũ namenya harĩ andũ mateng'eraga makona opportunity. But now the challenge ĩrĩa ndingĩmoria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩkorwo tũ identifyĩte andũ ega in our teaching fraternity magathondekaga mabuku in good time, mathondeka twakuhĩrĩria gũ translate rĩ, mabuku macio magakorwo nĩ mathiĩte vetting na tũkona, tondũ ta rĩu already kwĩna learning areas cia CBC cia junior school, ona in fact ona the lower part matarĩ maragĩa mabuku, tondũ either ma-approvirwo a bit late na kana mamwe makorwo atĩ matiarĩ na personnel a kũmathondeka. Ta rĩu no iguaga nĩ tũrathoma lugha ĩretwo Mandarin. Nĩ Mandarin ũguo, kĩndũ ta kĩu ũguo, kana gĩcaina, na no wamenya andũ aingĩ aitũ matithomete lugha icio. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, reke tuwe kanya gaka, anene aitũ, tũthomithie arutani, tũharĩrie material, na nĩgetha gũgĩkinya mũico wa mwaka ũyũ maũndũ makorwo me mega. Ũndũ ũngĩ tũkũgwetete na ũnjĩtĩkĩrie ngwete ũhoro wa assessments, nĩ tugire ũhoro wa the scores ũrĩa cirathiĩ na mbere, na twaririe ũhoro wa portfolio. Macio maũndũ macio mothe marĩka rĩ, nĩ tũtirĩ tũreyũria wega ciana ici ona ciathurwo, in case mwana erwo athiĩ thukuru A na thukuru ĩyo ĩna maũndũ marĩa mothe arenda, no kũu tikuo arendaga. No nyende aciari mamenye atĩ nĩ gũthondeketwo policy njega mũno ya kũhandle those disputes, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkorĩra, na ĩrarora maũndũ maretwo inequity and inclusivity. Tene nĩ tũreragwo andũ aciari a Kenya, aciari mena ciana thĩinĩ wa academies, makerwo, "We, ciana cianyu ciahota gũkagĩa na gũthutũkanio." Rita rĩrĩ policy ĩrĩa ĩroimire nĩ njega mũno, tondũ ĩrauga ciana ciothe nĩ citũ, na magatũhe level njega ya gũthakĩra. No ngauga no hakorwo he horu mũno angĩkorwo policy ĩyo ndĩgatuĩka implemented, tondũ ona ithuĩ tũgĩsupportaga thirikari thĩinĩ wa private sector, no twende kũheo gĩtĩo gĩa kuoya ciana icio ciothe, ciana cigwo harĩa ciagĩrĩire, tondũ ta rĩu ũguo rĩ, this is no longer competitive. Kĩrĩa kĩho nĩ ũhoro wa competencies. Ti ta ũrĩa gwathiaga atĩ ũkerwo atĩ mwana ũrĩa wĩna 400 nĩ inyuĩ mũrathiĩ kũna. No haha ũguo, Mr. Gĩcimũ, njuge atĩrĩrĩ, nĩgetha mũtwĩrori anyite, rĩrĩa mwana arathurwo, tũrerwo harĩ makamba gũthurwo in bits, arĩa mekĩte wega thĩinĩ wa certain learning area makamba makoywo magathiĩ. He mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, ha tũrarĩ na debate ĩngĩ, akauga ithuĩ tũtiacokia ũhoro wa competition ta ya 844. No ndendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, ĩyo tiyo, tondũ onokorwo ciana ciĩtwo ciana ithano, ciana icio ciĩtwo ithano, ũmwe arĩ wa STEM, erĩ maybe marĩ the other pathway, na erĩ marĩ the other pathway, tondũ o mũndũ ena ũhoti wake, na akorwo thukuru ĩrĩa ĩna the three pathways, ciana icio ciamba gũthiĩ na ũhoti wacio. Why is it so? No tũkorwo we are in the same, no tũkorwo tũrĩ in the same, tũrĩ the same pathway, na ithuothe nĩ tũhitimĩte wega, no ũmenye ona athaki a mũbira nĩ tũiguaga harĩ ũrĩa njorua makĩria na harĩ ũrĩa ũrĩ thĩ hanini. Koguo rĩu othe mangĩthiĩ maigĩtwo na njĩra ĩrĩa ũhoti wa mũndũ rĩ, ngwĩciria nĩ tũkagĩa na maũndũ mangĩ mega makĩria. Ngojiri, Maybe yes. Bwana Gĩcimũ rĩ, two things, Bwana Paul Oiga. I'm still not convinced. Ni woni wakwa na woni wa andũ aingĩ rĩ, call a school would take a pathway. Because some, in one way or the other, we might end up going to the 844. Ũrĩa tũraiga, this is national school, this is extra county, this na CBC yokaga kũnina maũndũ macio. Tuge atĩrĩrĩ, a school like one of the schools, ta rĩu nĩ tũronire Mang'u nĩ maheo ndege. Probably that school qualifies to take a STEM. Koguo tuge ciana iria qualified no yage kuoya ciana ciothe, no nĩ kũhota gũ take a bigger capacity ya ciana iria ira take that pathway. He cukuru ci big fields, mena swimming pool, mena theatre halls, mena kĩ, ĩkoya okorwo nĩ art and sport sciences. Koguo rĩ, andũ acio nĩ mekũhota, tũkamenyaga cukuru fulani, it is a school that produces this kind of a people. This other school, not twanjia kũ mix all the pathway rĩ, ũgũkora cukuru everybody want to go to, I used Mangu just in quote, but if it is taking STEM, it's taking art science, it's taking this, at the end of the day rĩ, ndĩhota gũtuĩka, nĩ twagĩrĩirwo kũmenya this school produces this. Ĩno cukuru rĩ, it's very competent in producing people in arts and sports, people in social sciences, and therefore it qualifies for that. That is one of my view. The other issue about the materials is a big challenge. For example, through KICD, there were many learning areas. Books were Twĩ produced. Gĩkũyũ-inĩ. Anga nĩ ũndũ wa kũrutana mũno ũkorwo wĩ mũrutani. Sorry mũno. Kwĩna thĩinĩ wa KICD rĩ, kwĩna area nyingĩ cia gũthoma. Ta rĩu cia mbere njuge ciarĩ kĩndũ 13. Cia mabuku magĩthondekwo marĩ 14, mabuku mothe magĩthondekwo. Iracoka iroka iracenjio, iranyihio. Cianyihio rĩ, ũmenye mabuku marĩa mothe ma producetwo onokorwo no marakĩrwo no mahũthĩrwo na mage kũhũthĩrwo rĩ, rĩu kwĩna one mũndũ ũrĩa wa publisher, number two kwĩna stockist, kwĩna mũndũ wagũrĩte mabuku macio akaiga, and all this, all of a sudden tuoka ningĩ nĩ twagarũra, it becomes a big challenge. And I would, nĩkĩo njugire we should The government should take a minute yũranie atĩrĩrĩ, reke seriously to focus maũndũ ma gĩthomo. Itua rĩrĩ rĩ rĩkũ affect andũ na Haya. njĩra ĩrĩkũ? Okay. Tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we Ngũnjiri thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, tondũ nĩ wakĩigua mateta marĩa makĩrĩ na athuri aya marĩ thĩinĩ wa studio, na ningĩ ona nginya selection ya mathukuru. Ndĩrona kwĩna mathukuru 12 senior. Mũrutwo abatiĩ anga gũcagũra atĩa? Nĩ ũgũtũhe mũtaratara ũcio wega. No kwa ndagĩka ĩno, njĩtĩkĩria twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, tũcemanie na mwandĩki witũ Boni Thuku, ũrĩa ũrakĩaranĩria na mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ndeto-inĩ ciĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC. Boni. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio. Toguo warĩkia gũtarĩria, nĩ ma twĩ kaunti namba 20. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na ũmũthĩ tũhũrĩte kambi itũũra-inĩ rĩa Mũkindũri. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩigua uge wa aciari wĩgĩmainie na mũtaratara mwerũ wa mathomo, kana nĩ marataũkĩrwo mathomo maya kuma kĩrathi-inĩ kĩa grade 1 nginya grade 9, na ĩrĩa ĩracoka ĩtuĩke rĩu atĩ arutwo nĩ magũcoka maingĩre kĩrathi kĩa grade 10. Twanjĩrĩrie marĩtwa, no twĩre kũringana nawe nĩ aciari nĩ marataũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ mathomo ma mũtaratara ũyũ mwerũ? Marĩtwa njĩtagwo John Kamako na ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩrĩnyaga Central thĩinĩ wa Kanyeki-inĩ ward. Ke njuge aciari matirataũkwo nĩ gĩthomo gĩkĩ wega, gĩtũmi tondũ ũngĩrũthia ta rĩu ona ciana cio nyene nĩ irarigwo kuma aba tũgũthiĩ kũ, tondũ ona tani nĩ ndigagwo. Ta rĩu gwakorwo nĩ ciana, ũroria mwana nĩ ũramenya wega biũ kĩrĩa ũreka, ũkaigua mwana ndarataũkwo. Ũguo gĩthomo gĩkĩ ona thirikari anga nĩ ĩroneka taguo ĩtebangĩte wega ĩgĩũka gũkĩambĩrĩria. Kũringana nawe rĩngĩ thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka atĩa? Niĩ takorwo nĩguo ndĩngĩoririo kana thirikari yo nyene ĩngĩambire kuoya kwamba gwĩka kaũndũ, tuge gwakorwo nĩ kũthomithania, yambe ĩthomithanie ũhoro wa gĩthomo kĩu gĩgakĩrete tũkiuma kĩrathi gĩkĩ tũkĩingĩra gĩkĩ, andũ makorwo nĩ mathomete ũhoro wakĩo. Twanjĩrĩrie marĩtwa, nawe ũndarĩrie ta mũciari kana nĩ ũrataũkĩrwo maũndũ maya megiĩ mũtaratara mũgima wa mathomo wa CBC, kuona atĩ kwĩna kĩrathi gĩa kuma grade 1 nginya grade 10. Mũciari nĩ arataũkĩrwo maũndũ maya? Mũciari nĩ arataũkĩrwo maũndũ maya, tondũ nĩ aruga ciana nĩ irabota gũthoma wega na nĩ iramenya koci ya gũtuma. Rĩu koci ya gũtuma itirarĩ ciũĩ wega, tondũ nĩ ikũthiĩ grade nginya grade 7, grade 9, gũthiĩ ũguo nginya kĩrathi kĩa igũrũ. Ĩĩ. Na rĩngĩ Nĩ twataũkĩrwo tondũ ciana itarabota itaramenya gũtaũkĩrwo nĩ gĩthomo, ina koci irabewa nĩ ikabota kũmenya, tondũ korwo nĩ matanyitaga ciana itanyitaga na agakũna ko mwana amenya gũtuma nguo na ndamenyaga gĩthomo, ndanyitaga gĩthomo kĩa kĩrĩa gĩkĩ gĩa gũthoma, na nĩ arabota gũkora koci yake. Ha marĩtwa njĩtagwo David kuma itũra rĩrĩ rĩa Marura. Kũringana na CBC na gĩthomo kĩa tene, kwĩna difference, nĩ gũkorwo kĩthomo gĩa tene na kĩa rĩu, after reke njuge tene tene mũndũ athiaga wanjia class 1 nursery ũgakinya nginya form 4, na warora mathomo macio na ma rĩu mena different ĩ rĩrĩ ma CBC, mwana aro mũnini aroka amenyete kosi yake, na ma tene ona mwana no abeo kiratathi iyũrio hiũria bora iyo na iyũrie. No gĩkĩ nona mũndũ aro mũnini aroka amenyete kosi kidogo kidogo o ũrĩa arathiĩ na mbere na gwĩka atĩa, agĩkũraga. Koguo no njuge mathomo ma tene na ma rĩu iko na difference sana. Nĩ ngatho. Ũcio arĩguo uge wa aikari kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩa marauga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtacũkia ikinya makĩria nĩgetha mũciari na arutwo mathiĩ na mbere na gũtaũkwo maũndũ mothe megemainie na mũbango mwerũ wa gĩthomo, na nĩgetha aingĩ ao makorwo magĩtaũkwo, kuona atĩ aingĩ marauga atĩ mũtaratara ũyũ mũgima ndũrakorwo ũgĩtaũkĩra aciari. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengiũ Boni wa Thuku kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na uge wa aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na ndĩrona mathaa mathire gũthiĩ na marathiĩ na thimindi ya igũrũ mũno makĩria. No kwa ndagĩka ĩno ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini, ũkĩririkane tũgũkwĩrĩte ũtũũrie kĩũria gĩothe, kana hihi nĩ ũramenya maũndũ mothe megiĩ CBC na ũrĩa ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa CBC. Kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria tũikĩrie.